Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria o rwĩga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Twĩ mweri wa March 2024. Tha cia Ngai no tugi wake itwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka ũcio wambĩrĩirie na nĩtwaingĩra mweri wa ĩtatũ. Reke ngwĩre Ngai ndarĩ aranogio nĩwe no agũkuĩte o ũrĩa maũndũ mahana no hoe Ngai akũhingũre maitho wone tha ciake igĩkũrigicĩria na wone wega wake no tugi wake igĩgũkua. Tũrathiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo mũthitũkaga summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma kiumia kĩu gĩothe, na korwo nĩ ũkoretwo ũkĩfollow teaching iria tũkoretwo twĩ nacio. Tũraria ũhoro wa gwĩcarenda kana kwĩneana kũrĩ wendi wa Ngai. Tũraiga atĩa nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũrehokera Ngai atwĩkire. Ndĩramenya nĩ na mũbango na maũndũ ũratanyaga Ngai agwĩkĩre January ona February na rĩu nĩ ciathira, na rĩu nĩtwaingĩra mweri wa March. No ũkinye handũ ukue ngoro wone maũndũ maya ta matarutaga wĩra, no maandĩko ma Ngai maraiga atĩ kũrathimwo nĩ arĩa manyitagĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico, arĩa matakuaga ngoro, arĩa matakinyaga mũico o makaiga this thing is not working, no makera Ngai ngũkwĩhoka kinya ndagĩka ya mũico. Ndĩaragia na andũ ira na ndĩrameraga atĩ ona kaba gũkinye handũ nĩ wakua na wĩtĩkio. Ibrahimu nĩ akuire na wĩtĩkio, ti maũndũ marĩa mothe marerĩirwo nĩ Ngai onire. Nĩ akĩrathime no kĩrathimo kĩa mwana, no akuire atonete bũrũri wa Kaanani ũtuĩkĩte wake na maũndũ maingĩ mũno arĩirwo. Reke ngwĩre kaba ũkue na wĩtĩkio. He mũndũ ndĩrathikagĩria wiki na raiga atĩ wĩra witũ tũhana ta etĩkia nĩ gwĩtĩkia. Thiĩ na mbere gwĩtĩkia, thiĩ na mbere ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, continue believing. Ona circumstances cioneka ta iracenjia, continue believing. Na ndĩrĩ ũguo ngĩmenya maũndũ nĩ maritũ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maciĩte na niĩ maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, maũndũ maritũ, maũndũ mena thĩna na menyamaro na ruo. But let me tell you, tha cia Ngai gũtirĩ handũ itangĩtũkinyĩra na tũtũragio muoyo nĩ Ngai. Mũndũ ndangĩhota gũgũteithia. Kwanja maandĩko maratwĩra gwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ. No ngerie encourage my brother na my sister, thiĩ na mbere gwĩtĩkia. Ngai no eke maũndũ Charles atangĩhota gwĩka. Ngai no agwĩkĩre maũndũ on your own ũtangĩhota gwĩkĩra. Tũkoretwo tũkĩthoma ũhoro wĩgiĩ kwĩrekereria Ngai. Nĩ tuonire mũthenya wa Monday nĩ Jeremia watwĩrire ibuku rĩa Jeremia 10 mũraini wa 23 atĩ mũtũrĩre wa mũndũ ti wake, nĩguo oigire, na ti mũndũ ũrũngagĩrĩria makinya make. No ũkorwo na mĩbango mĩingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno, no ũbange ndathiĩ na gũkũ, no reke ngwĩre ona mũgĩkoigire atĩ mũthindo ibũkaga irigũ, ndũngĩmenya nĩkĩ ũgũkora on the way, ndũngĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ gũtũngana namo. Maũndũ nĩ mahapenaga na nĩkĩo nĩ wega mũno mĩbango yaku yothe na wa mĩbanga mĩnengere Ngai. Ĩra Mwathani ndĩrabanga no nyende gwĩka ũũ January, February, March, no nyende gũkorwo accomplished this March. No ti wendi wakwa Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Tondũ ithuĩ tũroraga maũndũ from a limited perspective. Ithuĩ tuonaga kamũtĩ, Ngai onaga mũtitũ mũgima. Ũguo my brother na my sister, ona ũkĩhokaga Ngai, ona ũkĩbangaga maũndũ, mehokere Ngai. Ĩra Mwathani reke wendi waku wĩkĩke arĩguo, tondũ Ngai nĩ akũĩ makĩria ya ũrĩa wĩũĩ. Korwo nĩ Adamu ekaga strategic plan ombo, reke ngwĩre thĩinĩ wa strategic plan yake ndarĩ andũ angĩ include mũtumia. First of all, na ndoĩ nĩ arĩ na need ya mũtumia. Nĩ Ngai wonire this man needs a wife na akĩmũhe mũtumia. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno my brother na my sister need no ndũmoĩ. And that is why nĩ wega kũ leave room for God. Ũkera Mwathani wendi waku. We ũrabanga from your limited resources. Ti ũguo ũrabanga from your limited knowledge. No rĩu Ngai nĩ oĩ maingĩ gũgũkĩra. And that is why nĩ wega kũ leave room for God. Ĩra Mwathani no nyende ũũ, no tondũ ndĩ limited na understanding na resources, reke wendi waku Mwathani wĩkĩke. Mũthenya wa kerĩ nĩ tuonire hoya rĩa Mwathani witũ Jesũ. Erire Baba, ũũ nĩguo wendo wakwa, korwo kwahoteka njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti wendi wakwa Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Again akĩrekereria kũrĩ wendi wa Ngai. Mwathani ũyũ nĩguo ingĩenda mwaka ũyũ, no nyende kũ make this millions cia mbeca, no nyende mwaka ũyũ kabũrũti karĩa waheire Mwathani no nyende gũgaka. I know nĩ kũrĩ andũ marahoya Ngai ũguo, no nyende kũrĩkia mwaka wakwa Mwathani, no nyende nyone tenants thĩinĩ wa nyũmba iria ndĩ nacio, ndutaga wĩra wa manyũmba ũguo nĩ ndĩramenya what I am talking about. Nevertheless nĩ ndĩramenya no Ngai no wende ũguo. No Ngai nĩ onaga bigger picture. Ũkerekereria ũkera Mwathani, indo icio cindũragia muoyo, ti mũgate huo wika ũndũragia muoyo, we nĩwe ũndũragia muoyo Mwathani. Nevertheless reke wendi waku wĩkĩke.
thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩguo nĩguo Jesũ oigire akiuga nĩguo ndĩrenda no ti wendi wakwa reke wendi waku ũkĩre wendi wakwa na wendi waku wĩkĩke noguo nĩguo gwagĩthire na mbere na kwanja Jesũ nĩ arutĩte arutwo ake makĩhoya makera Mwathani reke gwĩkĩke gũkũ thĩ ũrĩa gũtariĩ kũu igũrũ ũguo aramera atĩa thĩinĩ wa situation ĩno ndĩraface Mwathani rĩ ya relationship thĩinĩ wa situation ĩno ndĩraface ya wĩra rĩ thĩinĩ wa situation ndĩraface ya biacara rĩ ya ũtungata rĩ reke wendi waku wĩkĩke o ta ũrĩa ũrĩ kũu igũrũ ũrĩa ũnditamainĩte nĩguo ũrenda gũthiĩ ũguo nĩtaguo ũrera Mwathani ũrĩa wabangĩte from the word God nĩguo gũgathiĩ let it go ti wendi wakwa Mwathani not my will not my plan ndũkareke will yakwa hana ta mũndũ override your will reke wendi waku wĩkĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa kũu igũrũ na nĩ tuonire the fourth day atĩ mbarathi haragĩrĩrio nĩ ũndũ wa mbara o tũhũ tondu ũhotani ũheanagwo nĩ Ngai nĩ maandĩko matwĩrire ũguo atĩ no tũharĩrie na twĩkĩre mĩbango mĩingĩ mũno no ũrĩa ũramenya nĩ ũrĩa ũhotana nĩ Ngai gũtirĩ timu ĩthiaga gũthaka mũbira ĩteharĩrĩirie nĩ mekaga a lot of training no ũhotani ultimate victory ũheanagwo nĩ Ngai and that is the responsibility that we have to do ya kwĩra Mwathani ti wendi witũ reke wendi waku wĩkĩke tũtirĩ tũtikeharĩrĩrie reke twĩharĩrĩrie ũndũ wa maũndũ marĩa tũrehokera Ngai mwaka ũyũ mweri ũyũ wa March maũndũ marĩa tũrehokera Ngai next week twĩharĩrĩrie no tũikare tũkĩmenyaga atĩ ũhotani wa mũthia ũrĩheanwo nĩ Ngai ũhotani ti product ya kwĩharĩrĩria gwitũ yes kwĩharĩrĩria kwa bata no ũhotani wa mũthia ũrĩheanwo nĩ Ngai na ina nturonire tũrĩũrire atĩrĩrĩ Ngai akiuga aca Ngai agĩkinya handũ akwĩra ũndũ ũcio ũrenda ũguo mũno rĩ ndikũwĩka ona hakinya hau wĩneane kũrĩ wendi wa Ngai Musa nĩ endaga mũno kũingĩra bũrũri wa Kaanani akĩrwo nĩ Ngai we ndũkũingĩra kwanja akĩgeria gũthaithana Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ ũnyonagia ũtugi waku Ngai akĩmwĩra Musa ũhoro wĩgiĩ kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro ndũkahoe rĩngĩ ndũgũthiĩ no nĩ ngũkuonia Musa akĩiganĩra akĩra Mwathani reke wendi waku wĩkĩke Daudi endaga mũno gwakĩra Ngai nyũmba na akĩgeria Ngai agĩkinya handũ akĩmwĩra Daudi tiwe nĩ mũrũu gwaka kanyũmba ĩyo akĩiganĩra nĩekire preparation akĩiganĩra Paulo nĩ endaga mũno gũthiĩ kũhunjia Asia nĩ endaga mũno kũhunjĩria andũ acio Ngai akĩmwĩra no ndũgũthiĩ Asia ũgũthiĩ Europe akĩiganĩra I don't know nĩ ha Ngai arakwĩra no na nĩ wega thĩinĩ wa mahoya marĩa twĩnamo ũgakinya handũ ũkera Mwathani please clarify reke menye kana nĩ no nĩgetha angĩkorwo nĩ no ũgĩtwara effort yaku handũ hangĩ ũthiĩ ũkahunjia Macedonia kana ũkĩambĩrĩria gwĩka preparation cia gwaka hekarũ so Ngai arotũteithia tũmenye no na twaplace no yake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 22 nĩ mũndũ woririe Mwathani Jesũ kĩũria mũmũraini wa 36 mũrutani nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene thĩinĩ wa watho Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ endaga Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũneneha gũkĩra ũrĩa twendete Ngai gũkĩra ũrĩa twĩrutagĩra Ngai gũkĩra our desire for God my brother ndũkana desire kĩndũ including your goals na mĩbango ĩrĩa wĩnayo ona ndũkana desire anything else gũkĩra ũrĩa ũngĩ desire Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku when you desire God maũndũ marĩa mangĩ mothe ũra desire nĩ mekũhingio iguo maandĩko maratwĩra Ngai akũrathime na gwĩkega reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtũtara na kiugo gĩaku na watũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩneana kũrĩ wendi waku tũhoe wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrakwĩhokera na tũrahoya na tũrakũrĩrĩra nĩgetha tũhingĩrie mwaka ũyũ kinya mweri ũyũ wa March twaingĩra Mwathani tũteithie kwĩrekereria kũrĩ wendi waku we nĩ wonaga kũraihu gũtũkĩra na meciria maku nĩ monaga maũndũ manene gũkĩra marĩa tũngĩona tũteithie kwĩrekereria kũrĩ wendi waku teithia my brother na my sister mamenye atĩ wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkũhingia maũndũ marĩa wĩranĩire no ũkũhingia in your own way na mahinda maku Mwathani nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria tũtongorie mweri wa March no tũyũ ũhotani tũgitĩre ithuĩ ũndũ ũmwe na ciana citũ twĩna wega waku no tugi waku na tha cia Ngai irĩ hamwe na ithuĩ nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno ndũ waku nĩ wa ngwatanĩro yaku
Samuel Lugai, thank you muno my brother. Nigukuonete tabarira githuku. Thank you so much ni ndo ku join. Kathy Kate Blessed mtumishi wikirathi muno ni thank you muno ni ndo wa support yaku, wendo waku ona ni ndo wa gutuika kirathimo thiini wa utungata uyu. Ngai amuonekane na muhe mweri wa March uyuritwo ni tha wega no tugi wake. Ni twendete mwikirathimo. Thank you muno. Ngai amwike wega na maundu-ini mothe baba leke wendi waku wikike. Ngai amurathime na mwike wega. Asante sana, nidashokia ngatho. Thank you muno.